na muthenya wa umuthi ari muthenya wa kiumia ni twendaga gukuririkania muthikiriria witu ati mathaa ni matatu 3 good hours ni mathaa matatu ma praise and worship kwambararia ritwa ria Ngai kumuinira nyimbo kumutia na makiria kugoca ritwa riake tondu ni akoretwo ari mwega na ni Ngai mwega mahinda mothe na mahinda mothe akoragwo ari Ngai mwega na uguo niguo akoragwo atarie tene na tene. Nituonete mawega ma Ngai kiumia giki giothe, nituonete Ngai agitwarana na o umwe witu, nituonete Ngai akiruta andu thibitari akamahonia na akamacokia kwao micii, nituonete andu makihota kurihira ciana ciao school fees. Reke tugoce ritwa ria Ngai. Nituonete Ngai agituhe gia kuria, agituhe gia kunywa, agituhe uhoti na agituhe hinya. Nituonete Ngai agituhe hinya wa kuhota gukira rucini na gukorwo tugitereba muthenya witu wega, agatunyita guoko tukaruta mawira na tugacoka gwitu micii o turi agima. Ngai ni atwikite wega, ni atwikite maundu maingi mega na nikio turagoca ritwa riake. Na karibu sana nigetha tumuinire tondu ni njuyo nae muthikiriria witu amekutendea mema. Mothe turacokia ngatho ari tariki 7 mweri uyu wa September, mweri wa kenda mwaka uyu wa 2025. Ritwa ria Mwathani rirogocwo guko Inoro FM. Karibu sana praise and worship team, nimeharirie vio na nimakinyite guko o wega acio ri kiuno kirathimo na ni rucini rwega geto wa Njiro wa Fausto. Na karibu sana sana haria hothe uranyitanira na ithwe. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Bwana asifiwe. Shalom shalom shalom. Tugakuhoera thayo, tukambiriria na kuhoya kiambiriria kiega ona nginyagia Ngai atuike wa gutwarana na ithwe mathaa maya matatu tugukorwo tukinyitanira nawe nigetha twambararia ritwa riake, tukera Mwathani na tukenyihia mbere yake, tikumwatha kwinyihia atuike wa gutwarana na ithwe na gutuhe hinya na kigoco kiria tugukorwo tukiringithia muthenya wa umuthi kirotuikagia gwitikirika maitho-ini ona matu-ini make mbere yake. Ritwa riake rirogocwo. Ni Alpha na ni Omega. Karibuni sana. Asante. Wabaje? Tunaamba vizuri. tuna mudugaga atia. Tunaamba ama tunambika. Mwabaje? Tuamba. Katuge tuliega. Niti na uru Liega. no mukinjirire kiumia gianyu kirahanaga atia. Turigaine Sunday. Yes. Aitwagomana ihinda ringi. Karibuni. Asante sana. Yes. No kwanjia ngeithi. Ladies first. Ladies before. And before. Karibuni sana guthikiriria. Nie njitagwo Teacher Beatrice. Ndamugeithia muno. Mwathani agocwo. Amen. Muhonoku rucini rwa umuthi. Amen. Na ni ndimumisite muno tondu riu inyue ni nyue arata akwa aria nyendete muno na ningenaga muno riria tiga kundoro hauri mundu wothe ni agia na nganja Ni nagia nganja. President ai Ngaroga kwa koma gukatanei inyue ni nyue arata akwa Kusikia ndogo ni aria makinya. nyendete muno. Ni hau dina thangania. Ningenaga muno riria ndiraina na inyue na riria turagoca Mwathani hamwe tondu inyue ni inyue arata aria ona mandwaraga hakuhi na Ngai tondu ni turaina na tukagoca na tugakumia ritwa ria Jesu hamwe. Acio ni arata ariega, arata aria marakuonereria njira iria njega ni ya kugoca Mwathani, ni ya kwenda Mwathani. Koguo ni nyona muri arata bata muno. John Praise mukomo. Thank you. ni ndakenire riria mwanjirire ni tuthie nyumba-ini ya baba tukagoce Ngai. Manjiri ni tuthie Inoro na nie ngikigua ni kwega biu tondu ni tugocaga Mwathani guku na ni andu mendete Ngai. Nie njitagwo Teacher Beatrice in all my social media platforms. Ciothe ni Teacher Beatrice. Karibuni sana muthikiriria. Guga muthikiriria na ithuĩ ni twahakwo maguta biũ na yo tikimbo yo ni Elianto. Ni Elianto. Thank you so much muthikiriria witu. Nitukenaga muno ni unyitanĩri waku ona gukorwo ugitengete mathaa maku nigetha tukorwo tugithathaia na tukigoca Ngai witu hamwe. Tukuga ati
Ngai arokurathima ature gwikite wega kumenyerere na ature agigukurathimite we na nyumba yaku. Thank you so much. Karibu sana thĩinĩ wa show ĩno ya Praise and Worship. Na niĩ ngĩtĩka John Praise wa Weru na ngakena mũno nĩ ũnyitanĩri waku. Niĩ na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia gũciarwo Tikũrĩa Kĩrũgũya. Na twagĩũka twambararie Jehova tuge nĩ mũnene nĩ ahotaga. Wiki ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ na maũndũ maingĩ na nĩ nyonete guoko kwa Jehova. Rĩtwoka tũmwambararie tuge nĩ ma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take nĩguo, na tondũ gũtirĩ hangĩ hega gũkĩra ha Jehova. Amen, amen, amen. Na rĩrĩa tũkũririkana gũcoka harĩ Ngai tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo arĩ na ithuĩ, atwaranĩte na ithuĩ, atũhotanĩire, atũrũĩrĩire, atũhithĩte tondũ nĩ matũrĩ andũ ahithe, tondũ korwo Ngai nĩ atiganĩte na ithuĩ kana nĩ arĩkĩtie na ithuĩ, tha ciake tũtingĩcionete nginyagia ũmũthĩ. Na nĩ tũrera mũthikĩrĩria witũ oke nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa tha ici Ngai atũiguĩrĩire, tondũ nĩ ma Mwathani aratũtwara haraya, na kũrĩa atũrutĩte o kũraya, na kũrĩa tuthiĩte kũraya nake, na tuthiĩte kũndũ kwega. Kũrĩa kwa Praise and Worship, asanteni sana. Nĩ tũrona nĩ mũrĩkĩtie kũingĩra, na wewe kũrĩa Facebook Live Inooro FM ngatho cia mwanya. Nĩ tũrona digital team nĩ meharĩirie mũno makĩria matongoretio nĩ Gordon, nĩgetha tũkorwo tũrĩ kũrĩa nginya YouTube Live, no ũhote kũnyitanĩra na ithuĩ ũgĩtwĩroragĩra, na makĩria nginyagia tũkĩgoca Mwathani, tũkorwo tũgĩtwarana wega. Ikerekania rĩa mbere rĩrĩ thaa inya rĩu ĩna ndagĩka 21. Mũciĩ watu ginotana. SMS yaku ĩgatũkinyĩra wega kũrĩa gwa 22989. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa WhatsApp message yaku mũthikĩrĩria witũ kũrĩa 0722 200 720. Shesheni hakuhe nawe. Jaura shokire neranogia. Jaura merigo siate de moritohere. Murekera makinya makwa nare nyone utheri. Ugikona orubere nakohayo kaida. Jaura shokirere nereranogia. Jaura merigo siade de moritoere. Murekera makinya makwa nare nyone utheri. Ugikona orubere dakohoyo kaida. Jaura shokirere nereranogia. Jaura merigo siade de moritoere. Murekera makinya makwa nare nyone utheri. Ugikona orubere dakohoyo kaida. Majuheti igoine shekiadana rogoko. Makeruma makeheta diko na wega. Kamwe hoko gakwane gathiru nina morera korono. Ugikona orubere dakohayo kaida. Jaura shokirere nereranogia. Jaura merigo siade de moritoere. Murekera makinya makwa nare nyone utheri. Ugikona orubere dakohoyo kaida. Jaura ishokirere nereranogia. Jaura merigo siade
ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha Jahora mĩrigo ciande mohereirie moko makwa na magũrũ makwa makagirithio ndũnaingĩkaya gũtirĩ ũkĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wa ũtheri ndakũhoya njakanĩria ũtheri njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha Ngai mwega nĩũhotaga mũnyamarori moyo wakwa ũhĩtanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmũkĩra ndumĩria mĩrũthi tũnua narĩ ngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri na ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri na ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya njaũra njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya Ngai njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha nĩguo mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũtũmũrĩkĩre makinya maitũ na nĩgetha Ngai makinya maitũ makorwo marĩ magĩrĩru nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkagoca rĩtwa rĩaku mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ
tukauga ngumo no gucokerere tuika wa kwambarario na gutugerio muno makiria Ngai ni uturorete na ritho ria tha ni uturathimite na guoko gwaku Ngai ni tuonete ciama na moriro Mwathani wiki iyo ethirite Ngai ni utumenyereire ni utuhete ogima wa mwiri ni twacokia ngatho na ni twakumia muno ritwa riaku twahoya kianjiriria kiega gitagatio na kirikiriro kiega Mwathani ririkana ona andu aria maratuthikiriria murucini rwa umuthi tuika wa kumarathima na gutungana na mabataro mao ni twacokia ngatho na ni twagukumia muno ona ithuĩ twĩ haha tũgĩkũgoca Mwathani nginya mũtabania witũ nginya andũ arĩa mararora maũndũ ma digital othe nĩ twamarehe moko-inĩ maku twahoya ũtuĩke wa kũmarathima ũtuĩke wa kũmambararia ũtuĩke wa kũmatũgĩria Ngai ũtuĩke wa gũtũngana na mabataro mao twacokia ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ nĩ twahoya Amen. Amen. Rĩmbo rĩtwa rĩke kũina rũgwĩtĩtio nĩ Kamau Karugo kuma kũrĩa Itũũro. Natumai umebarikiwa brother. Thank you. Yeah. Oh, Ngai ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro huho cia mũtũrĩre ciahurutana rĩmũ karimũ kana nĩũkumĩra mĩrimũ na mathĩna kainama ngoro ngũkwĩra onawe Ngai nĩakũĩ ngũkwĩra o rĩngĩ Ngai nĩakũĩ ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro yeah. Mũrũ mwarĩ we wagagĩ te ũgĩetha wĩra mabata nĩ maingĩ na ndũrĩ mbeca nĩwe mwĩhoko kwanyu no nawe ndũrĩ naguo iga mwĩhoko waku harĩ Ngai wiki na ndĩna makũna nĩegũgũteithia ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro
ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro ndugakue ngoro ndugakue ngoro moro mwae kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩgũthondeka we ũtarĩ na mwĩhoko Ngai nĩegũkũhe mũrimũ ndũrĩ ndawa nĩegũkũhonia we nĩwe ũnyitĩte kiugo kĩa mũico mwĩhoke mweterere nĩegũgũteithia ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩegũthondeka we ũtarĩ na mwĩhoko Ngai nĩegũkũhe mũrimũ ndũrĩ ndawa nĩegũkũhonia we nĩwe ũnyitĩte kiugo kĩa mũico mwĩhoke mweterere nĩegũgũteithia ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro wanakinya mũico ũkaigua mbara teritũhire mũno ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ agwĩciragia meciria mega na ma thayũ ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku thiĩ na mbere na kwĩhe hinya thiĩ na mbere na kũũmĩrĩria thiĩ na mbere na kũgiginyana nĩ tondũ Ngai nĩakũĩ marigĩrĩrio mohoro nĩ atĩ no ũrĩgĩa na ũhotani no ũrĩkena Ngai no arĩkũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku
ndugakue ngoro ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndugakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndugakue ngoro nĩ ndugakue ngoro Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku mũbango mwega wa thayũ mũbango mwega wa gũtũrania korwo hana nĩ akuire ngoro korwo hana nĩ anogire korwo hana nĩ agĩire na nganja nĩma reke tuge kĩama gĩake ndangĩakĩamũkĩrire ona ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũkirĩrĩrie tu nĩ kwa ihinda tu tũkirĩrĩrie tu tondũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩokaga na ndatĩraga arĩa mamwĩhokaga nĩokaga na ndatĩraga na ndarekaga maconoke kana ndarekaga matuĩke a gũthekererwo rĩka na rĩ tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai rĩu arĩ thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 20 ngatho cia mwanya mũno mũno kũrĩa Facebook live mũndũ ũgwĩtwo flooring expert ekũrĩa wa Ithaka mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Gĩtugĩ Kariobangi Gerard asante sana wĩ mwena wa Gaciĩ Kiambu Wachira thengio mũno Dickson na Njage ũgakiuga kũrĩa kwanyu Tharaka-Nithi mwena wa Shuka mumebarikiwa sana Philip Kama wa Zimmerman One Kana Stage nĩtwageithio nĩ shosho watu wana mwena wa Kĩganjo kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ Karis Papa mwena wa Karatina handũ hetagwo Gadu John King onake ekũrĩa Lamu MD Brownie ekahawa Sukari thank you so much Teza Recha Praise and Worship Lydia K Charles PK Wamso Charles Mureithi mwena wa Kirinyaga County Jeff Lee nĩatũgeithia onake ekũrĩa Kirinyaga tukageithĩka mũno mũno Collins Kolo na Haizo Joe wa kũrĩa mwena wa Kagema nimwageithio mũno mũno team ya Praise nĩ mũndũ gwĩtwo Samaina Musafi wa Elementaita ona Peter Kanyere nĩ amũgeithia na Judy Kamau na Nicholas K Wachira mwena wa Njororoko county ya Nyandarua tukageithĩka mũno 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 karibu sana wewe igira mitambo-inĩ gĩthaa gĩkĩ tugakunyita ũgeni Susan Kuria harĩa Roiro Dam ona kĩrauga nĩ aratwamũkĩra wega akĩgerera kũrĩa Facebook live ya Inoro FM Fred Mugo harĩa Masto Nyĩrĩ nĩ twageithio nĩ John Gĩcũkĩ mwageithĩka John Gĩcũkĩ Gĩcũkĩ thank you so much na Rugendo Alice ekũrĩa Thika na Wango wa Pasenga mũratonge wĩtagwo Ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products and Butchery akoragwo harĩa mwena wa Membli nĩwe OJ OJ nyama tamu yake ni tamu sana kabisa Njoroge Kaimenyi makanika Thika thank you so much iturakena nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra Samike Wajiko Erika Shege ekũrĩa Kamukoji Mall tukageithĩka MC Peter wa Gacocho Umoja 3 Baraka ona kuma kũrĩa Kandara mitambo ni miega 98.9 FM thegio muno muno Rachel Jenga akoragwo kũrĩa Iraki Baghdad ametusalimia sana Iraq that's amazing nĩkĩ gũthikĩrĩrio nĩ andũ me Iraq Rachel ekuo na Shiro wa Jao mwena wa Naikuru ona Grace Katiku ametusalimia sana na tugakĩririkania mũthikĩrĩria witũ igongona no rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa PCEA Milimani South Presbytery kũrĩa kanitha wa PCEA Karen Church nĩkuo tũkĩnyitĩtwo ũgeni tukanyitwo ũgeni nĩ PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ndarakĩamũrwo mũthĩ nĩ gũkorwo arĩ mũtungatĩri na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ igongona nĩ rĩambĩrĩirio na ndatiga mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge akĩrorera kũrĩa Facebook nĩ na ndĩtũkera mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gwĩkinyia ona ũrĩa ũtekinyĩtie nĩ hĩndĩ arĩ barabara-inĩ agĩkinyia kuo mahoya maku na ũnyitanĩri waku mũthikĩrĩria nĩ tũwamũkĩrĩte na ngatho ndũkariganĩrwo PCEA Karen Church ĩriganĩtie na The Hub harĩa Karen Shopping Center wagũra kana wathiĩ duka wagũra shopping yaku
maybe no wagura shopping ya besha nyingi koguo ni gukorwo iri murigo muritu tugagikwira ndubataire gukorwo kinoga ringi kana minoge yo ndubataire gukorwo ukimiamukira ringi muturire-ini waku tondu kwina Citizen Duka delivery ni wega ungioya kanya gaka nigetha ukahota gukorwo kigura shopping yaku no kareherwo shopping yaku ginyagia gwaku mucii kana ginyagia haria urenda ukinyirio shopping ino yaku watu kuingira kuria wa citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka gutire na marihi ugukorwo kiriha nigetha wigire na app ino thimu-ini yaku shagura indo iria urabatara ucoke ucirihire na Citizen Duka delivery makurehere ginyagia hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 100 maya mere peke yake makiria kuri muikari wa guku matura ma Nairobi atuthiete wega ta wega twaranite wega Teacher Beatrice. Yes. Mundu kwiririo tugeithie. Ni mugeithitio muno. Ni bare ya Kamata. Turari nayo ira twina ndoa ya megwitwo John Praise na Josephat. Na ni turainite muno. Na ni marakenire muno. Okay. Koguo wasalimike sana mahali wako. Na bare ya Kahoro. Na bare ya Kamureo nao mageithike muno. Andu othe akaratu ni nderwo ni makinyite na me haha ni maratuthikiriria. Okay. Kwa hivyo wasalimike sana. Ona andu a Teacher Beatrice Facebook page ndirona mekuo Choba wako Kagio. Gona God's Baby Mwai. Na gona Kamau DK wa Kaimbaga. Na bigi all the my Facebook page. Okay. Na ni mamugeithia sana. Salimikeni. Asante. Reketabe tukomenyithia mathaa haya atigaria ndagika 14 tu. Ciade wega thaa 5 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkomenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Josephat Heki. Keyboard ikoragwo na key na kiki. Keyboard nĩ key na kiki. Thank you muno Francis Gashira, John Gari Wahema, Dogis Kisu, asante sana. Ona emurata wito Roja Wanyama nitwageithika muno makiria nikorega 22989 tuko tukigira Facebook page ya Inoro FM tudina mbere na kurada miriri yako ona YouTube live Inoro FM. God bless you. WhatsApp number ya ito ni 0722 200 Inoro shesheni hakuhe nawe. Ndethe na Ngai betare inya mathina moka ngoro karitoero kwihe hinya gweterere giretanie oke waranderie nanie ne ujoyaga ukahaisha iremaine yohonokagia ihuhokanio-ine tena hinya ndeciande-ine ciaku nĩũndeithagia marĩa itangĩhota. Ngai nĩũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩũhonokagia ihuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ndĩciande-inĩ ciaku nĩũndeithagia marĩa itangĩhota. Kwaria nama we nowe wakwĩhokwo ona andũ athĩ matingĩhokeka mũmehoki ti-itherũ nĩ mũrume niĩ ndikwĩhoka hinya wa mbarathi we watuire njĩra iria-inĩ itune Jorodani ukimĩcokia na thutha ũkĩarĩria
roho rugikuigwa mwana waku utingehoteka ni ujoyaga ukahaisha irema-inĩ ni uhonokagia ihuhokanio-inĩ ndĩna hinya ndĩciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota Ngai wakwa nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ihuhokanio-inĩ ndĩna hinya ndĩciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota Mũciĩ wa tũgĩnotana ceceni hakuhĩ nawe Ngai mwega kwaria nama we nowe wa kwĩhokwo ona andũ athĩ matingĩhokeka mũmehoki ti-itherũ nĩ mũrume indikwĩhoka hinya wa mbarathi we watuire njĩra iria-inĩ itune Jorodani ũkĩmĩcokia na thutha ũkĩarĩria rũhuho rũgĩkũigua mwena waku ũtingĩhoteka Jesu nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ihuhokanio-inĩ ndĩna hinya ndĩciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ihuhokanio-inĩ ndĩna hinya ndĩciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota ndagũthaitha nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota ndagũkaĩra nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota ndatĩrĩrio nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota Jesu nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩguo nĩ ũhonokagia ihuhokanio-inĩ ndĩna hinya ĩciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga wĩ mothe igũrũ
kanwa gakwa itigeigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe ũkeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria morĩa ndanatarĩrio mũndokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria morĩa ndanatarĩrio we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanwa gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanwa gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe Muciĩ wa Tũgĩnotana. mũigana waku Ngai we mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me marũmu ũtana waku ũkinyagĩria njiarwa ciothe ndigĩtarĩria mũigana waku Ngai igũrũ wa mothe ciugo cia kanwa gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanwa gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe Ceceni hakuhĩ nawe. kanwa gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wekaga we mothe igũrũ wa mothe rwĩmbo rũu wĩ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe rũgatũkinyithia wega rĩu thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe
Muciĩ wa tũginotana. Na tutanarogia ithaa nĩ tũkwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Wigo, tondũ Wigo nĩkuo ũrakorwo na ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra ũkui kana gũkorwo ũgĩkuo na indo ciaku ũgĩkuĩrwo na ũbacĩrĩri mũnene, na kũrĩa maũndũ nĩ mathũrime wega biũ. Matereva kũrĩa Wigo nĩ matereva mena ũigĩrĩrĩki, nĩ matereva mena ũma, na nĩ matereva ehokeku maũndũ-inĩ mehutanĩtie na ũkui. Na tũgagĩkwĩra wĩ customer wa Wigo nĩ ũraheo cashback hĩndĩ ciothe wathiĩ thabarĩ na Wigo. Download Wigo kuma kwa Play Store kana App Store na ũtũme rĩtwa WEGO kũrĩ 20425 na ũtũme rĩtwa WEGO kũrĩ 20425 nĩgetha ũgĩkua hĩndĩ ciothe ũgakuagwo ũrĩ na ũcamba na ũgakorwo ũkĩmenya atĩ we wĩna ndereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Wigo, let's go. Tabe tũkũmenyithie mathaa rĩu cihandĩte wega thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto ĩkoretwo ĩgũmĩirwo na ithĩngithĩ nyingĩ, ũmwe wacio arĩ ndigano yake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na kũringana na President Gachagua nĩwe wathũkirie ndũgũ yao na njĩra ya kũhĩngĩcana na maobitha gĩkĩro gĩa thĩ thirikari-inĩ. Gachagua nake akoretwo akĩorota President akiuga mahĩtanĩirie maheni na kwaga wĩhokeku ũtungata-inĩ kũrĩ Akenya, na rĩu ĩrĩa ya makoretwo marĩ thũ nene cia kĩũteti, o mũndũ akĩhũthĩra thiriti yake gũikanĩria ndiho cia kĩũteti ta ũrĩa mwandĩki witũ Theũru wa Mbogo aratũmenyithia. Kambeini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua marĩ ndũgũ nene, na ndũgũ ĩrĩa yacũngĩrĩirie President kwamũra Rigathĩ Gachagua ta mũnini wake. President ihinda-inĩ rĩu akiuga amwamũrire ona thengia wa atongoria arĩa angĩ kwaga kũiganĩra. A principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the right cause, and an indefatigable champion of the betrayed, persecuted, downtrodden, the despised and the ignored. Na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana, tukapendana na tukakuwa na maelewano na tukamuunga rais mkono nikiwa naibu wake. Ihinda-inĩ rĩu akĩmũtũgĩria na kũmũhaka maguta na ciugo njega iria cionanagia ndũgũ ĩno ya ũtaĩ gũtũra. Thutha wa kũmwamũra, Ruto akiuga ndagetĩkĩra Rigathĩ anyamario kana aconorithio ta ũrĩa we anekwo. Running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much. Mũgĩkũyũ akiuga njoka narua ĩthiraga o narua thutha wa kũhota gĩthurano na kũrika kĩbarũa-inĩ. Haha nĩho President augĩte thĩna wambĩrĩirie, akiuga gwatindaga macira manini marĩa makinyire akiona nĩ makĩririe njano. Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza shida, kesi. Kila siku kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini. Sasa tukafanya kesi. Laita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Ruto augĩte Rigathĩ we mwene niwe watuire mĩtĩ ĩrĩa yacũngĩrĩirie we kũhagũrwo, ũndũ ũrĩa waninire ndũgũ yao kaimana. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge mwenye kumuondoa bunge, vita na wabunge, nyinyi wabunge, kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa, wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti kabla Disemba, na sisi tutakushughulikia. Thutha wa kũhagũrwo, arata arĩa metanaga my brother rĩu mationanaga rũheni, rĩu magĩcenjia gwĩtana my brother, ũmwe agĩta ũrĩa angĩ mũkabira na kũbatithania marĩtwa. Wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi
wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko. Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo. Kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua gugicungiriria Ruto kwa mura Profesa Kithure Kindiki ta munini wake uria akoretwo kigeria gucokia wendo wa kirima kuri thirikari, wendo uria uroneka ta wakuire. Oho president akiambiriria kurutithania wira na mwena wa mung'ethaniro na guthondeka thirikari ya broad based iria aroneka ta ariho ehocetie mwihoko wake githurano-ini giukite. Handu-ini Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Naguo muingi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ugite nduri undu ungirahira miaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Muigite akoretwo akiheana ciiraniro itari na umithio kuona ona iria eranĩire hindi ya campaign ndari ahingia. Maraiga nĩ kĩeha kuona tabarĩra nyingĩ iria ciatigirwo na wathani wa President Uhuru Kenyatta itire ciagomana. Johnson Mũreithi nĩ aratarĩria. Gutire kindu na kimwe ithuĩ twĩkirwo ta andũ a Kirinyaga. Niĩ ũrĩa ndĩngĩrĩti president ũrĩa tunake ni -2. Miaka 3 wĩra ũrĩa mũrute nĩ 0 wa. Pia nĩ cikoretwo ikĩdisappear icio cia magoti marĩa mongereirwo. Na out of 10 ngirĩti president 3 out of 10 ni poor performer. Wĩra wake ni PR. Nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga ũgĩtarĩria thirikari ya Kenya kwanza marutĩire wĩra gwa kavinda ka miaka 3 kũringana ũrĩa akorirwo ĩkĩmerera hĩndĩ ya kampeni cia mwaka wa 2022. Leadership yake gũtirĩ no gũtinda agĩtũcenjeria ma CS agacenjia wa mĩthako akamũtwara mwena wa kĩrĩa wa mbeca, agacenjia ũngĩ ningĩ akamũtwara mwena ũyũ ũngĩ, agacoka agatũrutĩra deputy ũrĩa twathurire, agatwĩkĩrĩra ũngĩ nake gũtindaga agĩtandũ mĩcemanio gwake atĩ nĩ mbeca aramenda. Aingĩ maronekana gũkorwo magĩkua ngoro kũrũmĩrĩra maũndũ arĩa makorirwo makĩrĩrwo hĩndĩ ya kampeni na marĩa mathiĩte na mbere na kwĩrĩrwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2,500, 2,800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuine, kwenda Ndiniroko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa, iyo barabara iko ama iko? Mwingi kaunti ya Kirinyaga nĩ ũtarĩirie gwa kavinda ka miaka 3 ũkoretwo ũrĩ na mwĩvoko mũnene atĩ mĩrandi ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtigĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana nĩ gũkorwo ĩgĩkuamũrwo nĩ thirikari ya William Ruto, ũndũ ũrĩa maugĩte monete ũtegũthiĩ na mbere. Stadium ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta Wanguru Stadium atigĩte tethiru, atigĩte gĩthiĩ na mbere na gũthondekwo, contractor nĩ gũthiĩ mathire. Ndemwĩra twatigĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩtirĩ hatuĩka completed, mĩtaro ĩrĩa hatuĩkĩte ya promisetwo nĩ kũbeo 500 million nĩ thirikari nene ndĩrĩ yabeanĩrwo ona ndururu. Atĩ tũrakĩrwo barabara ya Karira asa rĩrĩa barabara ũkona nĩ yekĩrwo nĩ ũguo nĩ yathira, rĩu nĩrĩo tũkauga nĩ yekĩrwo. Aigathe nĩguo maratwakĩra nyũmba na nyũmba ici bado no magacoka gũtũrĩhia ũrete milioni 3 mũndũ wa thĩ nĩ kwakĩra milioni 3 au hena wenji no kuri kambuni ciao marethera wĩra wa thimiti na cuma matwereire mĩtũngi ya ngasi atĩ 300 tondũ arĩrĩ ũngĩrora project iria atwĩragĩra iria implementete nĩ nini mũno 2.5 years agĩrĩirwo gũkorwo ekite 50% ya kĩrĩa atwĩrĩire. Ile yote wale wananiambia niliowapromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa ngine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe, so ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. Sijaona mtu muongo kama hiyo ile Ruto. Anataja barabara wa Kikuyu wanasema Kiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM, shesheni yaku we. Inooro Mushi watu ginotana. Inooro FM Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu. Inooro FM. The paybill number is Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna my mobi.
ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari tani na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25, Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya. Kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri, tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tũkoretwo hamwe nawe. Galana Energies to kĩnyuĩro gĩa kwendia maguta ma ngari tu. Gĩkĩ nĩ gitũ, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka. Galana Galana Energies, endia a maguta gũkũ Kenya, rĩu marakũngũĩra mĩaka 25, no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya, nĩ mendagia lubricants oro ũndũ ũmwe na diesel, maguta ma betũrũ na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro, mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona mburoka irĩnde Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM, Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Tugacokereria wega ta wega ikereka rĩa kerĩ thaa 5 rĩu na ndagĩka 12. Aha, thank you so much. Ora Nyandarua flyover turerwo ni confirmed me mitambo-inĩ matokoretio ni Fred Reborn, Florence Muthoni onake arauga mitambo-inĩ na nĩ aragoca rĩtwa rĩa Ngai tondũ haha akinyĩte nĩ guoko kwa Jehova. Geoffrey KT, Evantika Arantika Munene, Samuel Kariuki, Ambassador Benjamin Mugo wa kũrĩa Kĩrũgũya mwena wa Vihiga, twamũkĩra ngeithi cia Peter Mwangi wa Mbogo Gĩthaiga wĩkuo mũno, nĩ twakiona mũrata ũngĩ witũ wĩ haha etagwo Beth Shege wa Gacarage, mwena wa Kĩganjo Thika, Nancy Nyambura ekũrĩa mwena wa Dubai, Panuel Wainaina Ekaratina University onake nĩ agĩtũgeithia. Thank you nĩ ũndũ wawe ũraingĩra mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ tabarĩra ya Praise and Worship ikereka rĩa kerĩ ũmũthĩ tarĩki 7 mweri wa kenda 2025. Tũrĩ na Teacher Beatrice, tũrĩ na Josephat Masharia, tũrĩ na John Praise Wawero na itĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you so much. Jogu wa Trenchcoat, Marcelina Njoroge nĩ atũgeithia, ona George Justo asante sana. Shiro wa Mbacha karibu karibu karibu, ona Bamba Jao wa Heho Shopping Center SMS ya 22989 na aria marendithĩria mũturi wa mũiro ihinda rĩega na mũthenya mwega. Ngai akũrathime na gwĩke wega.
Togoretio ni Solomon Kimani Wanyina wa Addition Korea Rwanyabo Kinagofu. Na tutikire Korea PCEA. Karen. Korea Karen. Ile kuhanirire na The Hub. Unajua tu maana huko tuko guthuka. Niguo. Yes. Hede mwelija ne hithine kurugaine ne kugwoyo hiyo ne Jezebeli igitene ekomuraga ekugurugaine Ngai nĩatũmaga nyoni ciarĩra-inĩ ciĩtagwo mauru cimurehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre no ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama kwĩra citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya hakinyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra eterera Ngai o ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra mbura ya irathimo yatua kura gwaku mbarĩ ya ũiru ndĩkagirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ ũkahana rũĩ rwa Naihũra gũtirĩ ũkĩhota kũgirĩrĩria tondũ ona ngĩgeria rũihũra no rũkoina kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Mushi watu binotana mbura ya irathimo yatua kura gwaku mbarĩ ya ũiru ndĩngĩgirĩrĩria nĩ ũndũ
ndone ukahana ruwirwo na ihura gotiri ungihota kugiririria tondu na ngingeria roihura no rukoina kirathimo giakwa Ngai no agere njira o yothe angienda kugera bata nikinginyire na ninge nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondu ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra githĩ ti ũhoro wĩ gĩkeno kĩnene mũndũ oretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro atarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire gũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ mushara wa meya nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩra makwa githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire gũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ
Thamaki munene ndaguthathaiya ndakwinyia nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Inoro Mugi ni Mutari. Morathima Rociaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩake rĩakinyũke mũrathima nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Ngai wakwa mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu mategocaga na makanitha mathĩno mwĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Karibu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa ndoiga hiũha yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa yoha
mwathani wakwa indangweta makinya maria makinyiro nekinae ndeithia mwathani dikana kuererie ho dikana nyito ne mago mauru wao ndirugendo-ine giuka kanani yaku ya mwathani utonye ngoro yakwa thiini ngiruta wira nyinage rwimbo rukengu kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa tuiga hiuha mwathani utonye ngoro yakwa thiini ngiruta wira nyinage rwimbo rukengu kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa Mushi watu binotana rugendo ruru tondo ni rwangurungaine ndire na maitho na ndire na mutirima kunyita baimbo endongorie rugendo-ine endongoragie giuka kanani yaku yua mwathani utonye ngoro yakwa thiini ngiruta wira nyinage rwimbo rukengu kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa ndoiga yua mwathani utonye ngoro yakwa thiini ngiruta wira nyinage rwimbo rukengu kuri na thina gikeno kana gutari irikanage mwathani uri thiini wakwa Mushi watu binotana ndira kwirushine tanavereruka ona kana waine rumetana ingera yedeo negwo jamwe koragwa nyitanite keune kiogitha yaine vendawa tuguthie na mbere na rwimbo ruu 11 thawa no nitukwenda gukuririkania we wandikitwo ni thirikari ndukareke maundu matuike magukugumira nginyagia ukaga kindu twitaga a way out ati mathire ati anga ni urabatara kuriha bithi ni urabatara kuriha nyumba ni urabatara kuriha mai thitima na maundu maria mangi mwana ni arwara nduri na bia na ni gatagati wa mweri ndukagie na horo wigie kumaka ona hanini we wandikitwo ni thirikari My Mobi igakorwo igikunyitirira muno makiria tondu ni njira huthu ya gukorwo kigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko na urakorwo ukiingira kuria kwa My Mobi na gukorwo kihinya *531# ukeyandikithia na thutha wa ndagika imwe tu no wote gukorwo kigwatira ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo kuri mundu wothe uria wandikitwo ni thirikari na ni ratigirira ati mathire maku ni wahota gukorwo ukimariha uria kwagiriire My Mobi quick cash bila drama uko sorted hura *531# oriu Inoro muge ni mutare ni nandorokera kere utweherie minoga na tweherie kigio na tweherie horo wigie kuvanga raini riria tugukorwo tugithie shopping tondu Citizen Duka delivery haha ni undu waku ukihota gukorwo ukiingira gwa Citizen Duka delivery ukahota gukorwo kiamukira utungata mwega wa shopping yaku gukinyira igakorwo igikinya nginyagia haria urenda igukinyire gutari na uhoro wigie gukuania
mirigo yaku kana gukuania shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Biosasa wegerera na Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura indo iria urabatara ucoke ucirihere na Citizen Duka makurehere ginyagia hau haku murango-ini na thogora mubashirire wa ciringi 200 agikorwo uri matura-ini maguku atwitaga Nairobi Inoro Mogene Mutare. Eni tumagithakia 11th hour. Thank you so much. Mudogeta mzee Mwangi Njogo asante. PK wa mso Kanyoro wati boro wa wekirisho na mudogeta gama wabiro iwe kora mwena wa murero kagaithia yua mam. Ageithi Kenya na wabiro Eldoret tuko pamoja Joroge wa Trocadero na Panwell waina ina wakaratina University goge wake higo mattress kia kurathime na gwike wega ogethi na mbere na gukinyitana na the praise and worship aretha thite atigariti ndagika cigana. Just party. Yatigia dakika 25. Thank you so much. Nimwagaithia ni Esther Karaja ekore mwena wa Roiro ona murata wetu Nancy's Amazon. Thank you so much. Waroga we mitaboine na ni uragitwa mukira wega na Esther de washosho watu wana Esther Karaja wagwa kairo ntogo kuonete suwa kuria kuma komo onawe suwa kuria komo. Thank you so much. Wageshika Fio Cowgirl na Francis Gashira na George Justo wewe kore Facebook tugakuririkania ne Inoro FM wewe kore YouTube na Inoro FM SMS ya 22989 tugokorwo tukimithoma mbere ya thaa 5 githaa giki reke twambe tuhanyuke githaa kia 11th hour. Kanate Peter Crown we mwena wa Munada. Nancy Nyabura, thank you so much. Anthony Masharia, asante. Jeff Kambo we Korea Duberi na kijana msafi John Baptist county number 19 Megadho. Shesheni ya kwena Dere kweno shine Utana dhere nuka Onakana waine Dumetana ingera Edeo negwo jamwe Koragwe njitaneta Keune kyo githa Kia 11 dawa Dere kweno shine Utana dhere nuka Onakana waine Dumetana ingera negwo jamwe koragwa nyitanite keune kyogitha kya 11 dawa 11 dawa wo 11 dawa kyambereria kyangai 11 dawa negukura ndima 11 dawa negwo muthia waku 11 dawa gainere kalenge gainere na hinya wako igorana ona komo mwana walekyane muni none gwopeni nerute nawe diwagayo inge onena ukurusho akimwe Samueli gainare na inya wako igorana ona komo mwana arekyane muni none gwopeni nerute nawe diwagayo inge onena ukurusho akimwe Samueli 11 dawa 11 dawa kambereria kyangai 11 dawa negukura ndima 11 dawa negwo muthia waku 11 dawa gainare kalenge ndariganirwo na ndagutiganirie akiretiowa conorithie tho ciaku rĩrĩa mũigane wathira nagotire mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũrie penji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩtio ũgwa
conorithie thu ciaku rĩrĩa mũigane wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũria penji ĩngĩ 11th hour. Oh, 11th hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour. Nĩegũkũrathima 11th hour. Nĩguo mũthia waku 11th hour. Ngai nĩareka rĩngĩ. Ushie watu binotana Mũriũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro nĩ marĩa ũragerera nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge 11th hour no mũhaka Ngai oke mũriũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro nĩ marĩa ũragerera nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge 11th hour no mũhaka Ngai oke 11th hour. Oh, 11th hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour. Nĩegũkũrathima 11th hour. Nĩguo mũthia waku 11th hour. Ngai nĩareka rĩngĩ.
akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Hallelujah. Akĩhonokia ndeme-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Eni thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo-inĩ mũrũ wa Ngai. Hallelujah, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo mũrũ wa Ngai. Inoro muge nĩ mũtare mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai. Eni gĩthima-inĩ kĩu gĩa bata, nĩ wega ũtobokere rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Hallelujah, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa gĩthima-inĩ, gĩthima-inĩ, gĩthima-inĩ kĩu gĩa bata, nĩ wega ũtobokere rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Hallelujah, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Hallelujah. Unjigwere tha Mwathani, unjigwere tha. Hallelujah. Ũgĩcerera ũrĩa ngĩndũka hĩtũke, unjigwere tha Mwathani, unjigwere tha. Ũgĩcerera ũrĩa ngĩndũka hĩtũke, thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ
waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo thayo Sherera rianginduka etoke Unjigwereza mwathani unjigwereza Ugesherera rianginduka etoke Thayo ngoro-inĩ thayo Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku Thayo ngoro-inĩ thayo Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku Shesheni hakuhĩ nawe rwĩmbo rũrũ rũkinyire my cousin Molly ekũrĩa kĩno karibu sana Nĩgĩakuire ngoro tene tigathĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo nĩgĩakuire ngoro tene tigathĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko harĩwe hena mwĩhoko ngoiga mwĩhoko harĩwe ũtũmaga menye wega ũndũ mwega nĩ gwĩkĩka kaba ngore na mwĩhoko ngoiga mwĩhoko harĩwe ũtũmaga menye wega ũndũ mwega nĩ gwĩkĩka kaba ngore na mwĩhoko ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko harĩwe
Komenya ate hare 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 ena mweho hare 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 ena mweho hare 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 ena mweho Inoro Muge ne mutare nĩ harĩ Ngai nĩ harĩ na mwĩhoko na arĩa maikaraga harĩ Ngai na arĩa mendaga mũno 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 kũrũmĩrĩra maathani make na kũmũtungatagĩra na kũmwathĩkagĩra gũtirĩ hĩndĩ matuĩkaga gũgaconoka nĩguo tũkugĩte na tũkũririkanĩtio atĩ Ngai akoragwo na mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ igũrũ rĩa ciana ciake. Na tondũ tũrĩ ciana ciake, reke tũgoce rĩtwa rĩake, reke twambararie rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginyagia ithũĩro rĩa rĩo. Tũgagĩkiuga rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ mwageithio mũno nĩ ndagĩtarĩ Kunjus. Mũgĩkũnjũ nĩ akĩmũgeithia mũno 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 njĩra geithia timu ĩyo ya Praise and Worship. Njĩkĩre oro hau ũigĩra rĩ mũgĩkũnjũ nĩ ithe witũ na nĩ ainaga na akĩmenya nĩ ndamũhoya korambo. Yes, yarakũigua na nĩ ekĩra tiki. Yes, niĩ PA wake nĩguo rĩu ngweterera ũguo ngũikara njetereire hihi Sunday nĩ tũgoka na macokio tũmenye kũragĩthire atĩa. Nĩma, thank you so much Josephat. Na Kunjus agakĩhana pole ciake kũrĩ family kana nyũmba ya JJ wa Ruth. Na makoragwo arĩ mũini wa Gaturumo Success Band kũrĩa mwena wa Gatundu. Poleni sana kũrĩ family ya JJ wa Ruth na aroma mathayo. Thank you muno Rachel Jenga no athite na mbere na kunyitanira na ithuĩ na Shiro Wambacha nĩ amũgeithia na Marceline Jor ona Kenya agĩtũgeithia na PK Wamso. Asanteni sana. Ikerekanĩria gatatũ rĩrĩ turenda gũkorwo rĩu tukĩingira tondũ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa cigana Josephat na John. Ciahanda thaa thita cia mĩaraho. Yes, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa thita cia mĩaraho tũgĩkũmenyithia mathaa nĩgetha tũthomerwo matemo ma mohoro. Inda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda motungata ma kandarathi mathamĩrio mũtambo-inĩ wa e-procurement rĩthiĩte na mbere gũtongio ũregani mũnene wa ica ikuhĩ nĩ seneta wa kũrĩa Kiambu Karũngo wa Thang'wa akiuga ĩno nĩ njama ya thirikari ya bũrũri ya kũgeria kũngumia mbeca cia thirikari cia matũra. Oigĩte mbeca cia thirikari cia matũra ibataire kũramatwo nĩ magavana hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri. Sisi kama maseneta tutapinga yale maneno Kasongo analeta ya kusema kaunti zote lazima zifuate e-procurement system ambaye yeye William Ruto anataka kuleta. Ameiba pesa ya national government, sasa anafikia mpaka ya kaunti. Na pia tutaanza kuuliza kama afya, kama mahospitali, kama madaktari wote ni devolved, wote ni wa county. Kwa nini SHA sio devolved? Kwa nini health insurance ya taifa sio devolved? Inatakiwa pia county wakubalishwe wawe na health insurance. Ndio ukiona gavana wako anafanya kazi mzuri na hiyo health insurance, unalipa huko na unajua utalipa.
Thirikari ina mubango wa kwandika arutani makiria niguo kugacirithia mutaratara wa githomo wa CBE. Mwandiki mukaru ministry ya githomo Professor Julius Bitok oigite thirikari ni irikitie kwandika arutani marahinga 76,000 akiuga matanyite gukinya 100,000 hamwe na uguo oigite no megwaka irathi makiria muno cia laboratory niguo kuhuthiria mutaratara wa arutwo aria maraingira 10,000 mwaka ukite. Aritia rikoria kaunti ya Uasin Gishu. Hivi majuzi Ministry of Education imejenga madarasa 23,000 ambapo madarasa zingine ziko hapa nyumbani. Hivi majuzi serikali pia imeandika walimu wengi kazi, imeandika 76,000 na tunaendelea kuhakikisha kwamba wamefika 100,000 teachers. Na walimu wengine watakuwa walimu hapa nyumbani. Pia serikali ya William Ruto imeendelea kuhakikisha kwamba imejenga laboratories 1,600 na hizo tumureke ciagio gitari guku mucii munene kuria maobitha borithi guku mucii munene wa Nairobi mari ngwataniro na maobitha kanjo ni maikitie ngono mundurume umwe uria wikaraga mukira-ini wa barabara. Uhoro makiria ugite mundurume ucio aikirio ngono thutha wa gukorwo ari na bengo. Borithi makiuga ni umwe wa aria makoretwo makiagagia aikari guku Nairobi. Kuringana na abitha munene wa utheru na maria maturigiceirie guku Nairobi Joyfrey Musiria, imwe cia family iria cikaraga mikira-ini ya barabara nicio ikoretwo igitharikira muingi na muno makiria mathaini ma utuko. Gukira uguo oigite ni mekwambika birigiceni ya guthamia family icio niguo kugacirithia ugitiri wa muingi mucii-ini uyu munene wa Nairobi. Wewe unafanyia nini? Unafanya nini? Inakaa ile ya meza. Uko na pingu? Hiyo pingu ndio inaweka. Wewe uko na pingu? Uko na pingu ya polisi? Wewe ni polisi. Na pia tukishirikiana na National Government, National Police Service, tunaenda kutembea CBD. Sisi kama environment, angalia environmental aspect ya kusafisha CBD, kuangalia illegal structures ziweze kutolewa, kuangalia wale ambao wanafanya illegal dumping waweze kuchukuliwa hatua, na pia National Police are going to assist us provide security na kuensure kwamba wale ambao ni street family wenye wanaibia watu wamechukuliwa watu, na pia kuhakikisha kwamba wale wezi ambao wamejificha kwenye backlanes, back streets, ambao wanategea watu wanaoibia wanarudi huko nyuma, wote wamekuwa flushed out of town, waweze kuchukuliwa hatua, waweze kushikwa, wenye watapatikana wakivunja hatua watashikwa. Muthia thirikari no irathingatwo irũmbũiye mathogora ma indo cia kĩmũthingi kuona Kenya ingĩ mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrio nĩ ũkĩa. Nĩ rĩtana rĩa gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega kĩrĩa kĩheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Rongai, Kajiado ya rũgongo ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratumenyithia. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo akũrũ na atumia matanyihĩire 1,000 magomithanĩtio na muoroto wa kwamũkĩra ũteithio wa mũtu. Mũbango ũrĩa ũrakinyanĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo mĩonereine ya irio cia oro mũthenya, magĩtetia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Na tondũ rĩrĩ tarĩu niĩ ngĩthiĩ wĩra nĩ cinda na no thiaga kĩbarũa na nĩ nogaga mũno tondũ nĩ wĩra wa mĩgũnda-inĩ. Ndacokia ngatho na ndoiga thengiũ, Ngai amũrathime na muongerere ingĩ nyingĩ nĩguo mũhote gũtugana, ona angĩ mangĩrutĩra no tũcokie ngatho mũno. Ndĩrathiĩ na ngari ĩno ti ũkũrũ nĩ ciuma ĩno na ĩno, rĩu ndihotaga gũthiĩ, no thiaga gũkũ ngĩhoyaga mũtugo nduka-inĩ ngaheo ngani. Furahia kwa kupata chakula siku ya leo kwa sababu ni muhimu sana, sikukuwa najua kama nitapata leo. Nĩ kumana na ũguo thirikari yũrĩtio ĩgũithie thogora wa indo cia mahũthĩro kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhotithia aingĩ kwĩmathĩra irio cia oro mũthenya. Wamama wako na njaa, tunaomba serikali ingilie kati tusaidiwe na chakula, na mkituletea chakula tutashukuru. Ni ukweli mnaweza tujengea manyumba, mnaweza tujengea barabara, mnaweza tujengea mashule, lakini wamama wakiwa na njaa hawezi wakashangilia, si ndio? Mimi naomba hivi serikali tuingilie. Wamama wamepatwa na depression, wamegonjeka sukari, wamegonjeka pressure. Juu ya nini? Wamama wanalala njaa. Alijaribu sana iangushe bei za chakula. Tondũ nĩ maugĩte nĩ magwĩka ũguo, makĩagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Tondũ Mũkenya by the way thaa ici ona wajira uhoro wa affordable housing, I'm not against the government hizo maendeleo, but wajira uhoro wa affordable housing na demo hothui ona de kuingira, so at least ma make sure at least bei ya chakula imerudi chini kidogo. Gerifotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka.
wa Kiarie. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 7 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania he na ni gwako nywete nyingi ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiko ici thiko ici ni menyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea Eden Tea eni aya akarira na tea estate ni wamenya kenje ki oguo kanine gikombe gikimwe thie karime riu wakimani ona ndogatindi okimaka kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ũhoro waku, wĩ sawa, ndiramaanisha kĩmũhuko. Nĩkũmũ, ndũkamake, reke ngũcanũre. Igira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandĩkithie o apply roni oguo tu. Arafu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ, ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Thank you. Tukauga nĩ ithaa rĩa gatatũ ikereka rĩrĩ rĩa mĩaraho thaa thita na ndagĩka 14. Thank you so much. SMS ya 22989 nĩ tũrakuona wega ta wega. Ambassador wa Kĩaraga na kũrĩa Kĩrĩnyaga Mwangi wa Magoci. Thengio Mwaniki Thũita wa kũrĩa Mũiga wa Njura wa Kangema wa Muna wa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County. Asante sana MC wa Mutingo onayo kagaithia team ya Praise and Worship. Tugakiuga rĩu nĩ ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ. Thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ ngwatanĩro yaku nĩ kĩrathimo. Isaya Mokorino wa Marquet, Anthony Muriuki wa Gathigia wa Karati na ngatho cia mwanya. Mũndũ gwĩtwo JM Menge na John Njoroge wa Kĩbĩbĩri na Yua Mamu wa Gacoba. Ekũra mũciĩ wa Kĩbĩbĩri Spin. Ona endũkĩrĩ o Kĩbĩbĩri kwerwo atĩa mũrata witũ Kanyoro wa Tiboroa. Ihinda rĩega ngatho cia mwanya makuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka. Mĩthamo wa Dudu nĩ twageithĩka. Ona mũrata witũ na mũtumia waku getwo Mũrĩmi Baba Twins. Asante sana. Tuko pamoja. Kagenyi Malimari wa kũrĩa Sharagita. Ngai akũrathime Solomon Kĩmani wa nyina wa Dishon wa Rwanyabo. Kũrĩa mwena wa Eldoret. Hello. Maina wa LD. Thank you so much. Facebook Live Inoro FM, YouTube Live Inoro FM, SMS 22989. Kathogo kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County. Tumesalimika sana. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa gatatũ tũgagĩkwĩra nĩ gũthiĩ wega ta wega na Mai Mobi. Tũkũre kwa Mai Mobi we ũrutaga wĩra na thirikari kana we wandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ. Ndũgũbatara gũkorwo na stress cia mbeca rĩngĩ kana kũrĩha tũmathirĩ twaku. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaga thitima, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaga maĩ ati tondu ni uremetwo ni kuriha biru. Apana, kwina Mai Mobi nginyagia ciringi 20,000 no wote gukorwo ukigwatira ngombo. Hihinya *531# wiyandikithie na rungu rwa ndagika imwe tu ukahota gukorwo ukigwatira kindu gigwitwo ngombo kuma kwa Mai Mobi. Ira ni njira huthu ya kwamukira ngombo na itigagirira ati we ni wahota kwamukira quick cash bila drama. Uko sorted. *531#. Thank you so much. Dathi tena dakika shiga na Johnny. Ina dakika 16 tu.
Ndakiona nakakutaira. Wira wakwa. Nduike kwe uyu ndukenditire ucio. Wa first we ni noma si noma. Ndeithio cio. Noma si noma. Ndeithio cio. Keguire. Haha ni wira. Wira si wira. Hihi wihokeirwo o andu aria we tugagikwira muthikiriria witu tukaria ciigie wigo kuria turagikwira ni wigo let's go tigirira ati ni waingira kuria na WEEGO nigetha uhote gukorwo ugikuona ucamba turakwira kwa wigo matereva aitu mena wigiririki matereva aitu ni matereva mathomeire wega uhoro wigie ukui na makinya uhoro-ini wigie gugukuira mirigo yaku kana gugukuira kana gukorwo makihokeka hari indo ciaku magagwikinyiria nginyagia kuria urenda cikinya njira iria yagireire tukaingira kuria kwa wigo tugagikwira ni wigo let's go na no wigira na app ino thimu-ini yaku ati no download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo wigo kuri 2420425 Niangalia kana tunaangalia. Naangalia kidogo. Haya, twende kazi. Tuendelee. Nimenyete ithonde gũkũ thĩ atĩ Jesũ nake atũire gũkũ thĩ mathĩna ta marĩa ndĩ namo no mwagereire nginya gĩtoria ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atũririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atũririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia igakũmakio nĩ thĩna wĩnaguo igakũrĩra nĩ marĩa wĩnamo thĩna waku wothe gũtirĩ atoĩ menya wĩ mũtoria igũrũ rĩa mothe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia Emotoria, emotoria. Taririkana yufu angeririo na mathĩna maingĩ nĩ atoririe ananyũrũrio nĩ mũiru penina omĩrĩirie aheirwo kĩrĩa erirĩirie ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria torĩa Jesũ we atoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria nyambĩrĩirie no nginya ngarĩkia kau nĩ kega gũtirĩ ũndũ no mũngĩ mũrema
aheire Sara mwanone mukuru thina wa kundura makania miaka kiugo ni ati ni ugutoria mothe ndimutoria nama ndimutoria toria Jesu we atoririe ndimutoria nama ndimutoria yambereirie no nginya ngarekia ndimutoria nama ndimutoria toria Jesu we atoririe ndimutoria nama ndimutoria yambereirie no nginya ngarekia Shanga ishaneketwo mutharabaine rutoraga ngonogonda andu ake mone mugambo wake naguo riu ni kwanirira ukeraga andu ake macoke kuri we Shanga ishaneketwo mutharabaine rutoraga ngonogonda andu ake mone mugambo wake naguo riu ni kwanirira ukeraga andu ake macoke kuri we Ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino wa muoyo ũyũ Ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino wa muoyo ũyũ nĩkũrega andũ maregete njĩra ciake na makamwagĩra handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩrwo kũgwetaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make nĩkũrega andũ maregete njĩra ciake na makamwagĩra handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩrwo kũgwetaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino ya muoyo ũyũ ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino wa muoyo ũyũ Ũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ agĩre nda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerehere mĩtino ona gĩkuũ Ũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ agĩre nda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerehere mĩtino ona gĩkuũ ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino ya muoyo ũyũ ndũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ndũregete ũthingu wake nyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũithaga aũhonokie mũtino ya muoyo ũyũ
wakwa kuhithũrĩria hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩ ũrakinyĩrio arĩa othe merira makaenjeka ona itakũĩ ngũgũtua mũrata wakwa kuhithũrĩria hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩ ũrakinyĩrio arĩa othe merira makaenjeka ũregete mũnoko ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu wa Kenyarara rĩu wendaga muoyo wake nĩ ũithaga aũhonokie mũtino ya muoyo ũyũ ũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu wa Kenyarara rĩu wendaga muoyo wake nĩ ũithaga aũhonokie mũtino wa muoyo ũyũ tairaga ngoro mweranĩrio hingani wĩ mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheanio tairaga ngoro mweranĩrio hingagia igũrũ nĩ kũmemerekia ĩmemerekagia riri waku utaboroka wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia Mushamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia igũrũ nĩ kũmemerekia ĩmemerekagia riri waku ũtaboroka wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo wĩ mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga
mucamo tathiraga wetwo tanogaga uheani utairaga ngoro weranĩrio ikagia Ninyo ni njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre makinya makwa monererie njĩra nũngĩrĩru njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre Nikwenda tongie ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njũ iria cia muoyo ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ ingĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ ingĩ thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre Ninyo nĩ njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre makinya makwa monererie njĩra nũngĩrĩru njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre Nikwenda tongie ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hingo ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njũ iria cia muoyo ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ ingĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ ingĩ ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene uje kĩũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanĩre ũthime na ratiri yaku
nginya kinyanire imangoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha kĩanete nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya kinyanire ũthime na ratiri yaku nginya kinyanire. Atonyaga thĩinĩ wa mwanake agacusha meye magathira mwanake akarogera Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ atonyaga thĩinĩ wa mũthuri agacusha meye magathira mũthuri akarogera Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ moyo Jesu moyo Jesu moyo Jesu moyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ moyo atonyaga thĩinĩ wa mũtumia tondũ agacusha meye magathira mũtumia akarogera Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ Jesu moyo Jesu moyo Jesu moyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ moyo Jesu moyo Jesu moyo Jesu moyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ munene wa Ayahudi wetagwo Nikodemu nĩathire kwĩ Jesu tuko akĩmwĩra rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũhunjie injiri campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na mahoma mũndũ agagũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho cio ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa igũrũ kagege tondũ ndakwĩra no ũciarwo rĩngĩ campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign
twenayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahutie injiri tũtarĩ na guoya. Hallelujah. Hallelujah. Ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani, nĩ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu, ciarwo rĩngĩ ũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ, nĩgetha ũkagaĩrwo ũthamaki wa igũrũ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyithĩtie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo ĩni nĩ kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Nĩguo Ngai, nĩguo Ngai. Waigua wa Fausto wĩ mũciĩ mũnene wa Inoro. Ĩni mũrĩithi mũtheru Jesũ nĩabatirio Afarisai na thuri na ndeki marũa ũthema mũrigicĩirie mamũtegete akĩaria Jesũ akĩmahota no thingu na ũhoro wa ma. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Niĩ ngũmwĩra atĩa ariũ a Baba tũgathĩrĩirie rĩtwa rĩu rĩa Jehova, nĩoĩ kũhonokania ona gũtũũria nĩoĩ ndanata mũrũ ũrĩa wa Adamu. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũciĩ wa Tũginotana. Amen, amen, amen. Iyo niyo kampeni ĩrĩa tũrĩ nayo ihinda-inĩ rĩrĩ ya kũhunjia injiri na kũhunjia wega wa Ngai na kũhunjia kiugo kĩa Ngai tũtarĩ na guoya. Kanante wago wa Pasenga na mũndũ wĩtwo Nancy Nyambura, asante sana na Ruth Watts. Na rĩu cihandĩte wega thaa mũgwanja ĩtigarĩtie o ndagĩka 15 tu. Reke twambe tũkũmenyithie mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro wona cihanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Atwarithia erĩ a bodaboda kũragwo nĩ abithaa wa borithi mwena wa Makongeni Thika. Maabithaa a Nakada gũthũkangia rita ngiri 1 cia njohi ya Chang'aa mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi. Na mũmemerekia wa ihinda iraya wa Inoro FM Mũtiri wa Mũirũ nĩ akunũrwo gũtuĩka mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCEA. Kuigwa maya na mangĩ maingĩ tigĩrĩra nĩ wanyitanĩra na ceceni hakuhĩ nawe wona cihanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho kũrĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũkorwo agĩgũthomera mohoro na njĩra ndaya.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Rĩu nĩ haha tugaga last lap dakika za mwisho. Ni dakika za mwisho. Ndakenio nĩ rĩrĩ. Nĩ hau auga ũhoro wa mũturi wa mũirũ. They imagine korwo ni Radio Citizen gĩtuĩka mtangazaji mkongwe na among andũ arĩa marattend nyende mũno kũmenya kana Joy wa Macharia nĩ arattend tondũ nĩ arendwo a recognize maguta maya nĩangoretwo mũno agĩthaka namo Joy wa Macharia amĩkwo sure nĩakinyio kũu by fire by force nĩamenya mũturi nĩ atuĩka mũturi by the way thĩinĩ wa PCA tugaga rĩu nĩ reverend reverend mũturi wa mũirũ rĩu no aheo kanitha na tungate na maũndũ marĩa mothe mekagwo ma PCA no anyitithanie ũhiki wa teacher no ahikithanie ũhiki no anyitithanie mohiki mandũ arĩa mendaine na no athikane mandũ arĩa mendaine yes nima ona teacher Beatrice no ahikanie rĩu koguo rĩ imagine mtangazaji mkongwe wa radio ya Inoro FM Reta mkongwe rimina gatia toria John Swati mkongwe ri in other words ri mkongwe ni mundu mukuru I also thought so kogwe ri mundu haya riu nikio ndoria nigetha ambaye amebobea mtangazaji ambaye amebobea kwa muda mrefu katika radio ya Inoro FM amebobea bobe no we nikuringanaga riu ningi no urathoma tondu riu angĩkorwo nĩ niĩ ri angĩkorwo nĩ ndĩrathoma niĩ no ndĩmuone mkongwe na nĩ kũrĩ na rĩrĩ tondu riu teacher ri na we ndũngĩthoma kũrĩ na my sister wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga tagwo Naomi Nyambura arera pastor reverend mũturi wa mũirũ congratulations by the way on that note no juge rĩrĩ men of God rĩ nimetigĩrĩtwo mũno na kwĩra mũndũ ũhoro wa ma mategwĩtigĩra mũturi no akorwo ũgwe serious na kwĩrwo ũndũ kana gũkania ũndũ ũguo njuge mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũhoro ũcio no atuĩka nĩ gũkinderwo gwĩtagwo gũkinderwo yes tukuga congratulations to him and we love his ministry tarĩu tani ndĩmũfollowaga mũno every day rĩrĩa eyonea na memerekera ngĩothe marathimwo mũno ona mũndũ gwĩtwo Ken na Mark Adams na PK wa Msone mamwĩra congratulations na my mom by the way etagwo nderirwo ngeithagia my dad no mami ndageithagio rĩu nĩ ndarĩha thirĩ ũcio my mom nĩ arauga congratulations to mũturi wa mũirũ na nĩ amwendete nĩ endete tabarĩra ĩyo ya kĩroko mũno no nĩ athikagĩrĩria atanathiĩ kanitha my mom etagwo Regina Wangari wa Waweru ti baba onake nĩ ageithĩkio onake nĩ ageithĩkĩrio asante thank you muno nĩ tũracokia ngatho we gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu ndirona thaa mũgwanja yatigario ndagĩka nini tu nigetha tukorwo tũgĩtigĩra mũciĩ ũyũ mũndũ twendete wĩtagwo GVN ni agũterebe 5 good hours kũrĩa mũciĩ wa Gogoyo no bereo Nancy asante sana Mauro Manchester wa Mountain View ona Besami Shege gatho ni gutintanira na ithu wanyika makanika ni agitugaithia Marina Shosho watu wana wakora kigajo Nyeri na Dedan wa Mikugi wakora Kinagofu ona Helen Magnesius asante sana Pyrex Peter tuko pamoja Elijah Gedhu wa Munyugi wakora Punda Milia Gaitheka Gitau wa Tarbo na Modogo ito Mzee Mwangi Jogo Mzee Karioki wa Kariobangi North SMS ya 22989 Gaithania Naivasha Karate Nganga wa Suzana na happy Sunday John G wa Bagaria Jim Mogo wa Kutus
you. Rwimbo ruru rugwititwo nĩ rĩrĩ. Muthe wa Laikipia. Rugwititwo nĩ wa Fausto na nĩ nyonire. Asheni, thank you. Fausto ageithĩke mũno o harĩa hothe arĩ. Amesalimika sana. Na twĩna Mbũgua mwena wa digital. Mbũgua wa digital. Aha. Haya. Maweko maku Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake, ndĩrirĩria gũgũtũkia na hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo, ndĩrirĩria gũgũtũkia na hanane nawe, eniwe Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩma wĩ Ngai mahinda mothe, na tũgĩtiriha praise and worship ya mũthenya wa ũmũthĩ, tukera Ngai witũ nĩ thengio, nĩ atwarana na ithuĩ, nĩ tũkũhoete na nĩma nĩ arĩkia gũtũhingĩria mahoya maitũ, nĩ ekĩte na tũgacokia ngatho. Mathaa macio matatũ reke tuge twakorwo na ihinda rĩega tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkĩmũgoca, kana atĩa Teacher Beatrice? Nĩguo biũ nĩ twagoca Mwathani na twamũkumia na twakena mũno, ingira muthikiriria ati wiki ino yake yagirire Ngai uria uthondekaga njira iria-ini aromuthondekera njira kuria kurituhite aromahuthiria mirigo iria mukuite. Have a good week, be blessed. My name is Teacher Beatrice in all my social media platforms. Thank you teacher, kiumia kiega. Na niĩ ngetwo John Praise Waweru na ndakena nĩ tondũ wonyitanĩri waku mũthikĩrĩria witũ. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na to the entire Inoro FM fraternity. Kwa hivyo barikiwa sana, ũgĩe na wiki njega, Ngai atũhotithia na etĩkĩra nĩ tũgacemania gũkũ mũthenya wa kiumia gĩũkĩte mathaa o ta maya ihinda ta rĩrĩ. Thank you so much and have a good one. You too, John. Na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia, producer kũrĩa Josmark Records. Kwĩra mũthikĩrĩria nĩ thank you mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe. Koguo tũgacemania same time same place, na njĩra mũthikĩrĩria aige mwĩhoko wake tu o harĩ Ngai na ndakana mũcenjanie na kĩndũ kĩngĩ, tondũ Ngai nĩwe na amina. Ciĩranĩro ciake ciothe nĩ na amina. Koguo Ngai mbere mahinda-inĩ mothe. Asante sana.
Thengi muno Josephat Masharia ya kurathime na kurathimira kiumia giaku na rure ketunyiti ogeni mundu gwitwo GVN nigetha tukugire uhoro tugigutige moko-ini maega ma GVN mathaa matano mega magutatia. How are you? I'm good, and you? Tutie na uru? Muone koguo. Turiega. Na karibu sana. Asante. Tukeoka urari mwega. Kiumia kiu? Kirari biu. Ndige complain. Itirari na ho ngi. Asha, ndire mundu wa mutugo wa guteta. Nijugwa maundu ni mega hindi ciothe. Niguo. One. Thank you Geto Ajiro wa Fausto. Tupatane kesho asubuhi rushu thaa 10 cia rushini. Koma kuengai Yemangega diamona Njera shiaku shiaodingu Nawi hoke kumoinge Unje kago magegania Nandonde hagionake Nderi ya gogotokia Nane nawe Wegai mahida mode Yogore mori enjoe Weidoa kwa moro Nawe enjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanawe Kano giorenie onje kago maondo mega torune onyendete ngekweyo kanjohera na okariga nerwo nderireri ya gogotokia arare nawe Ida mode, yogore mori enjoe, weidoa kwa moro, nawe enjoe. Yakunenge rangoroe, taigongora ideru, nanawe enjeterei. Thengio muno Paul Waigajo rwimbo rwega rwitagwo wi Ngai twatigirwo ni timu ya Praise and Worship thutha wa mathaa matatu ma kugoca na gucokeria Ngai witu ngatho haria hothe uri. Karibu sana thiini wa tafarira ya Gogoyo. Jitagwo Kamau wa Kang'ethe ni thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Atwarithia erĩ a bodaboda kũragwo nĩ abitha ũmwe wa borithi mwena wa Makongeni kũrĩa Thika. Maabitha rũhonge rwa Nakada gũthũkangia ritangi rĩmwe cia njohi ya Chang'a mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi. Na mũmemerekia wa ihinda iraya ceceni-inĩ ya Inoro FM Mũturi wa Mũirũ nĩ akunũrwo gũtuĩka mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCEA.
sisi kama maseneta tutapinga yale maneno Kasongo analeta ya kusema kaunti zote lazima zifuate hii procurement system ambaye yeye William Ruto anataka kuleta. Hivi majuzi serikali pia imeandika walimu wengi kazi, imeandika 76,000 na tunaendelea kuhakikisha kwamba wamefika 100,000 teachers. Wamama wako na njaa, tunaomba serikali ingilie kati, tusaidiwe na chakula, na mkituletea chakula tutashukuru. Ni ukweli mnaweza tujengea manyumba, mnaweza tujengea barabara, mnaweza tujengea mashule, lakini wamama wakiwa na njaa hawezi wakashangilia. And by the authority of the Presbyterian of Milimani South and the entire PCA, I declare you, Reverend Samuel Mutuimoiro, ordained to the office of the Holy Ministry in the Church of Jesus Christ. Amen. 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 Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto ciake kũrĩa abitha ũmwe wa borithi nĩ ahũrire rithathi na kũraga atwarithia erĩ a bodaboda mwena wa Makongeni kũrĩa Thika. Ũhoro makĩria augĩte abitha ũcio egũtwarithagia ngari yake kĩũmbe rĩrĩa agũthire mũtwarithia ũmwe wa nduthi kuma na thutha kũrerĩkana thutha wa mũtino ũcio acokire athiũrũrũkĩrio nĩ kĩhĩri kĩa atwarithia gĩa bodaboda arĩa mekwendaga athondekithie nduthi ĩyo yene, na aikari moigĩte thutha wa ngarari nini nĩguo acomorire mũcinga wake na kũratha erĩ acio rithathi cia gĩthũri arĩa makuire hau. Na thutha wa ngero ĩyo aikari nao macokire meruta mathata na njĩra ya kũmundia mwaki ngari ya abitha ũcio. Komanda wa borithi kũrĩa Thika Lawrence Mũcangi nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde